Harĩ mbeũ njĩthĩ, ũhũthĩri wa shisha ũtaũrĩtwo ta mwago. Arata matũnganaga, makahothania mbeca, makagũra mũtũngi wa shisha, makagucia makenanĩire, ĩno ĩta njĩra ya gũkenerera ũtũũro wao. Nĩ ũndũ wa mũcamo na mũnungo wayo mwega, ahũthĩri matihiũhaga gũtaũkwo nĩ mogwati marĩa maumanaga na ndogo ĩno ya shisha, amu gaka nĩ kamũcamo mũhũthĩri atangĩtigithia. Tony Macharia, ũrĩa nĩ mũthondeki wa shisha, aratuonia ikinya gwa ikinya ũrĩa shisha ĩthondekagwo. Minungo itiganĩte ĩtukanagio, ĩgacoka ĩgakunĩkwo na marima manini magatũrwo nĩguo mũcamo ume, makara makaigĩrĩrwo nĩguo macine minungo ĩrĩa ĩtukanĩtio nĩguo ĩrute ndogo. Thutha ũcio, kũhũthĩra mĩbaibũ ya shisha, mũndũ akagucia nĩguo ndogo yume. Kũrĩ mwaka wa 2017, thirikari nĩ yekĩrire mũkana harĩ ũhũthĩri wa shisha. Gũkũ nĩ kumana na ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ harĩ ahũthĩri, na ithimi cikĩonania atĩ kemiko mũthemba wa nicotine ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa shisha ndĩrĩ na ũtiganu na ndawa cia kũrebia iria itetĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ ta heroin, cocaine na bangi, na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia harĩ mbeũ njĩthĩ, mũkana ũyũ ũgĩkorwo wĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Na kuona kwanakorwo na ndereti nyingĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa shisha, amwe makiuga atĩ ndogo ĩno ndĩrĩ na ũgwati mũnene ĩkĩringithanio na ya thigara. Twaranĩirie na ndagĩtarĩ Samuel Gathere, ũrĩa nĩ mũthuthuria ũndũ ũmwe na mũtaaramu wa mĩrimũ ya kũhuhia, nĩguo gũtaũkwo wega. Ndogo ya shisha na ndogo ya thigara kana cigarette nditiganĩte, tondũ ĩna indo cia nicotine, ĩna chemical ingĩ twĩtaga TSNAs, ĩna chemical ingĩ twĩtaga PAH, na ciothe nĩ chemical iria ikoragwo thĩinĩ wa thigara. In fact, ndogo ya shisha ĩkoragwo na chemical ingĩ extra, tondũ nĩ ĩragererio makara-inĩ na nĩ ĩkoragwo nginya na carbon monoxide. Na kũringana na makara mau kana mĩaki kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩthondekete, no ĩkorwo na indo ingĩ ciĩtagwo heavy metal, kĩndũ ta arsenic, kĩndũ ta cadmium, kĩndũ ta lead. Koguo ndogo ya shisha ũngĩmĩthuthuria to nĩ thuthurĩtio mũno, indo nyingĩ itarĩ njega cingĩthũkia mwĩrĩ gũkĩra na ndogo-inĩ ya thigara. Tagucia Njũng'wa mwĩroreri gũtarĩria hathara ya shisha mwĩrĩ-inĩ. Shisha ĩkĩhĩtũkĩra kanua ĩkoragwo na nicotine, carbon monoxide, taa na kemiko ingĩ cina ũgwati. Ĩgĩkinya mahũri-inĩ, ĩthũkagia mĩhuko ĩrĩa ĩkuaga rĩera na kũnyihia ũhoti wa mahũri gũtwara thakame na rĩera rĩa oxygen mĩkiha-inĩ. Kemiko ici ikaingĩra mĩkiha-inĩ na gũtwarwo ngoro-inĩ na mũtwe, ũndũ ũrĩa ũigaga mwĩrĩ hatĩka-inĩ gĩa kũgĩa na mathĩna ma ngoro kana stroke. Kũringana na ũthuthuria, mũndũ angĩgucia shisha harĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ndagĩka 45 nginya 60, akoragwo agucĩtie ndogo ya thigara 100, na ũguo gũcũngĩrĩria ũmenyeru wa shisha, gũkũ ndogo ĩno ĩgĩcũngĩrĩria thĩna mũingĩ wa mwĩrĩ. Lungs ciaku igakundera, ũkaremagwo kũhihia wega, no ũgĩe na bronchitis, no ũgĩe na other respiratory issues. Haya, no ũgĩe ningĩ na thĩna wa ngoro, ngoro yaku atari ciaku ikajia kukundera, igatuĩka inflamed, ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga hypertension kana thakame kwambata, na no ũgĩe ningĩ nĩ kĩndũ twĩtaga coronary artery disease, na ningĩ ũthikinya ũgĩe stroke. Arĩa magĩa ũmenyeru wa kũhũthĩra shisha aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtwarwo thibitarĩ-inĩ kana ceceni-inĩ ya kũmateithia gũtiga kũgucia, na oho kũnina morũrũ mayo mwĩrĩ-inĩ. Watiga kunywa nicotine, mahũri maku magathi makanjia rĩu kũgucia rĩera itheru, magathi makĩhonaga. Koguo nĩ tũĩ ta rĩu ũngĩhũra mbica ya mũndũ ũgucĩtie shisha maybe mĩaka 5, mĩaka 10, kana mũndũ ũnyuĩte tobacco kana thigara, ona kĩraikũ mahũri make makoragwo me mairũ. No ũngĩcoka ũmũhe kahinda, ũmũhe mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3, na akorwo nĩ areka exercise na nĩ ararĩa healthy, mahũri make mathiaga magathera. Rĩrĩ ũhũthĩri wa shisha ũhĩmbĩirio na njĩra nene na mũno mũno nĩ mbeũ njĩthĩ. Ataaramu mahinyĩrĩirie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ahũthĩri ũrĩ hatĩka-inĩ, kuona kuongerera mũcamo kana mũnungo mwega gũtinyihagia marono na mogwati ma shisha mwĩrĩ-inĩ. Gũtaũkwo nĩ mogwati ma kũgucia shisha nĩrĩo ikinya rĩa mbere harĩ gũtua matua we
uri mundu kiumbe. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Grace Wanjiru wa Kamau.